Asante. Tutaomba hivi Reverend Delitu kwa ufupi, Bishop Muturi, na tumaliziwe na Her Excellency Reverend Dr. Dorcas. Amen. Si wachungaji tunyoshe mikono yetu kuelekeza hizi familia, na tunataka tunaamini Mungu, upendo wake, amani yake inawatawala. Baba Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo, tumekuja mbele zako tukiwa na mioyo mizito kwa sababu ya hii familia ambayo inaomboleza. Hichi sio kifo natural. Bwana, tunajua ya kwamba maisha ya hawa vijana ilikatishwa na wenye walikatisha ni guns. Baba, tunatangaza wewe Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye faraja, fariji hizi familia. Tunakuamini Mungu mwenye upendo, wadhirishia kwamba bado unawapenda. Tunatangaza kwa jina kuu la Yesu Kristo, mahali vijana hao walikuwa mioni mwao, Roho Mtakatifu ingia ndani yao. Pata nafasi ya kuwapatia amani na utulifu na maono ya kwamba hata kama mti umekatwa bado kuna matumaini. Maisha yao itaendelea mbele. Wengine wameasha hata mke mjane mtanga na watoto wachanga wajane. Ni ombi langu ya kwamba utawasaidia katika jina la Yesu. Kama watumishi wako tumeinua mikono yetu juu, tukilaani vitengo vyote vya gunism katika mipaka yetu ya nchi ya Kenya. We arrest every spirit of gunism in the mighty name of Jesus. Maiti ya aina hii mfalme hatuitaki. Hatutaki vifo vya aina hivi mfalme. Tunatangaza ya kwamba kutoka siku ya leo guns watatawanyika na wanao support wataishiwa na nguvu. We disarm your power. We disarm your hands in the name of Jesus. Na tunasema ni asante. Hizi familia zimebarikiwe kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Amen. God bless you. Rekei tuthie mbere ya Ngai wa Ibrahimu na Ithaka na Jakubu. We Ngai uturaga muoyo wa tene na tene mwathani. Tuya ihinda riri Ngai witu twina maithori na kiriro kinene baba muthingu ni tondu aya makuite mwathani. Ngai matikuite gikuo gya kihoto na kiugo gyaku ni kiega tondu ni ugaga aria moraganaga na ruhiu makoragwo na ruo. Ngai ni twahoya ni tondu andu aya moraganite. We Ngai mwene hinya no hoti mumbu wa iguru na thi, wikaga maundu mothe ni tondu wa uhoti no thingu waku. Andu a Ngai twamanena moko-ini maku, tukimaneana hari we Ngai wa matu-ini, wike nao toria kwena ni kwagiriire, na nigetha Ngai wara mari muoyo umarihie thakame ya andu aya thiini wa ritwa na thakame ya muruguo. Hamwe no guo Ngai ni ndahoya ni tondu wa family ici. We Ngai wikaga maundu mothe mega, andu anda maiga moko-ini maku Mũringi wa Israeli. Ngai wetikire kuririkana family ici mwathani, ndiumagariro riao na ihundukiro awa muthingu. Anake aya ni marari uteithio wa family ciao, na Ngai nuona ni marikia gukua Ngai wa matu-ini. Itikira kuririkana family ici no cithondekere muturire wao mwathani, riu kuma riu guthie na mbere. Ngai weka uguo ritwa riaku rirogocwo. We Ngai niwe wathanire no kiwa gucukagwo miti mwathani, nigetha ukagia no hotani wa uria ukuhota. Na riu Ngai tondu andu amokite nigetha magie no cuki wa miti, Ngai nuonete kihoto kia ngoro ciao, nuonete wendo wa ngoro ciao. Ndahoya Ngai umaririkane wiku gwaku iguru matu-ini, umarathime iguru ria gikuo kiao, nigetha Ngai ukamahe muoyo. Weka uguo Mũringi wa Israeli ritwa riaku Ngai ndirogocwo. Twagitiganiria moko-ini maku, tumenyete family ici ni uguciika wega, ni ugucirathima, na ni thiini wa ritwa riaku Ngai na Roho na Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Oreke thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi, nituoka mbere yaku Jehova mwene hinya wothe. We wombire thi na iguru no kiumba mundu na muhuano waku, ugicoka ukiheana watho kiuga gutiri mundu ona umwe wina rutha rwa kuruta mundu uria ungi muoyo. Muthamaki niwe wonaga hitho-ini, niwe wonete ugwati uria ukite gwi ciana citu. Jehova niwonete family ya Zakari, niwonete ya James. Mwathani ni uronire andu acio mareigiriire na mareka waganu uyu.
o we nĩwe warahũkire thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni ũgĩkorana na Kaini ũkĩmũria nĩ atĩa eka. Mũthamaki ona ugĩte ndoi ũkĩmũria thakame weraria thĩinĩ wa tĩri nĩ ĩrĩkũ. Mũthamaki thakame ya Zakaria na thakame ya James nĩ iraria Jehova Ngai igũrũ ya arĩa marekire maũndũ maya ona arĩa marahakanire nĩguo maũndũ maya mekwo. Tũragwĩta tũgakũria atĩrĩrĩ Jehova, ĩtiwe Ngai na nĩwonaga, ĩtiwe ũrĩhanagĩria. Nĩ tũragwĩta thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũtwehererie gĩthagathogo gĩkĩ Mwathani gĩa kũragaga mbeũ njĩthĩ Ngai, gĩa kũragaga ciana Mwathani, tũgatigwo na mũtumia wa ndigwa ta ũyũ. No nĩ tũrakĩkũhoya atĩrĩrĩ, tondũ nĩ hakinyĩte haha Jehova rĩ, nĩ twakũria nĩ ũndũ wa mũtumia ũyũ watigwo na ciana ciake. Oingĩre thĩinĩ wa ithenya rĩu Jehova Ngai wa muoyo, ũmũteithĩrĩrie na ũmũtirĩrĩre, ũmũgirie maithori Mwathani, na hĩndĩ ciothe agwĩta ũgakoragwo hakuhĩ nake. Nacio ciana ici ciatigwo Ngai na njiarwa ciao nĩ tũracirathimithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩtwa rĩa mũthuri ũcio rĩtikanore na rĩtikanatuĩke rĩa kũriganĩra. Mũthamaki mwene hinya wothe, kwĩna aciari James na family ici igĩrĩ, Mũthamaki ũromagiria maithori, ũramaigua rĩrĩa magũgũthaitha Jehova, hitho-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maithori me maingĩ ma ngoro na ma mwĩrĩ. Mũthamaki nĩ tũrakũria atĩ ũmatirĩrĩre na roho waku. We are praying today because you are a heavenly Father, a God who is able to do exceedingly above what we ask. Jehovah God, you are the one who knows well how to punish these people who are doing these things. Help them, oh God, to repent and to know, Jehovah, no one has any power, no one has any authority to kill another. My Lord and my God, have your mercy upon this family. Have mercy upon this Karao, Jehovah. Have mercy upon Nyandarua, Jehovah. Oh, have mercy, oh God. Have mercy. Speak to the hearts of these goons in the name of Jesus. Speak to the police, oh Jehovah, and let there be unity in this nation. Let there be peace in this nation, and no more killing of our young people. Let them be protected by the blood of Jesus. And when you have done that, tũgagũcokeria ngatho na tũgakwambararia, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho.